Ofici-inĩ cia CDF tauni-inĩ ya Siakago nĩkuo mũmbunge wa mbere ya rũgongo agũtabanĩtie gĩikaro na arĩa othe marutaga wĩra wa kothi cia moko. GK Ruku oritie mbeũ njĩthĩ arĩa othe marutaga wĩra wa kothi cia moko meyumĩrie na kwĩyandĩkithia na rũhonge rwa NITA nĩguo kũheo marũa ma kuonania nĩ marĩkĩtie mathomo mao. Turari na one of the officers wa kuma kũrĩa kwa NITA na no atũtarĩria certification kana arĩa magĩkorwo matena certificate cia ufundi tofauti nĩ magũtrainwa nĩ makũthiĩ moshwe thĩinĩ wa course icio nĩgetha mabote kũgwata certificate cia kũruta wĩra. Ruku oritie mbeũ njĩthĩ arĩa othe marĩ icagi-inĩ kuoya kanya gaka akiuga ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra njega ya kũmeheria ũmaramari-inĩ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mwana nĩ athiĩ athomera wĩra wake, nĩ atige gwĩkara mũciĩ gũtarĩ ũndũ areka, nĩ athiĩ athome koci na nĩ mbici akagwata wĩra wa gwaka maũndũ project ngũrani na akĩgwata mbeca iria ingĩmũteithia hamwe na mũciĩ wake. Roda Ireri ũrĩa nĩ makanika mwena ũyũ augĩte gũtirĩ kothi cia arũme na atimia, akĩũria o mũndũ wothe kwĩyumĩria kuona ici nĩ kothi iteithagia andũ aingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Wĩra wa skills to arũme atheri pia wanawake no amekire solar, no ameke solar installation, no amekire tiles, no ameke maũndũ mengi plumber, anything. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi.